Igeria rĩa thirikari inene harĩ kunyihia mahuthiro ma ruhonge-ini itiganĩte na handũ-inĩ hoguo kũhota gũcokanĩrĩria kigina kĩiganu gĩa kũrũgamĩrĩra tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Rĩu nĩ rĩhũrĩtwo njeki thutha wa President Kenyatta guikira kirore mutaratara wa watho wĩgiĩ kunyihia mahuthiro ma thirikari ma mwaka ũyũ. Kũringana na bajeti-ino nini, ministry ya kigina bururi-inĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũrekereria mũigana wa ciringi birioni 47.25 cia kũrũgamĩrĩra mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere, kũrĩa rũhonge rwa waki rukuamukira mũigana wa ciringi birioni 21. Ici igĩtanywo gũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria kĩmwe kĩa itugĩ 4 cia president arĩkĩo waki wa nyũmba cia raithi kũrĩ mũingĩ. Na thutha wa makaya ma ihinda kuma kũrĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩ bajeti ya rũhonge rwa magoti gũkorwo ĩnyihĩtio, rĩu rũhonge rũrũ rwa magoti rũkuamũkĩra mũigana wa ciringi birioni 1.5, rĩrĩ rũhonge rwa ũruti wĩra wa mũingĩ rũkuamũkĩra mũigana wa ciringi birioni 1.9. Rũhonge rwa ũgendi bũrũri-inĩ rwĩrĩgĩrĩirwo kuamũkĩra mũigana wa ciringi birioni 2. Gũkũ naruo rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka rũhetwo mũigana wa ciringi mirioni 873 hamwe na ingĩ. Mutaratara ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo gũtwarana mũrũgamo wa thirikari harĩ kunyihia mahuthiro honge-inĩ itiganĩte arĩ ciumia nini thutha wa kũhĩtũkia watho wa kigina wa mwaka ũyũ na ũrĩa wahagĩkire magoti matiganĩte kũrĩ Akenya arĩ igeria-inĩ rĩa gũkinyanĩria kigina kĩiganu gĩa thirikari kwĩrũgamĩrĩra. I have further proposed wide-ranging cuts in spending as well as austerity measures across all arms of government. The cuts target less essential spending, such as hospitality, foreign and domestic travel, training and seminars, and other similar categories. These budget cuts ask all of us in government that we tighten our belts. Ngirifuatara Kameme TV, jitagwo Mwaura, Wagunya.